Rũriĩ-inĩ rwa Masai Mara oro mwaka mĩeri-inĩ ya mũgwanja na kanana, thwariga mũthemba wa ngatati kana wildebeest ikoragwo igĩthama kuma rũriĩ-inĩ rwa Serengeti Tanzania, thama ĩrĩa nĩ ĩmwe ya magegania mũgwanja ma thĩ. Nĩ ũndũ wa ũthaka ta ũyũ, agendi a gũkũ bũrũri-inĩ na a nja ya bũrũri matingĩtigithia gũceera matũũra matiganĩte, ũndũ ũrĩa ũkoragwo wĩ kĩguni harĩ gũkũria ũtonga wa bũrũri. Gũkũ thwariga igĩthama na kwĩgita ing'ang'i igĩkĩra rũĩ rwa Masai Mara, kilomita makĩria ya 800 thama ĩngĩ ya thamaki mũthemba wa humpback whale ĩrathiĩ na mbere maĩ-inĩ rũriĩ-inĩ rwa Watamu kaunti-inĩ ya Kilifi. Today we are in Kilifi County and we came to see the twin migration. Last weekend we were at Masai Mara where we saw the wildebeest, and today we are in Kilifi, which is Watamu, and here we saw the migration of the humpback whale. We saw a mother and a cub, and it's exciting. I can tell you the anxiety that was created until we saw these animals. It's really nice. Thama ĩno yũkaga oro mwaka ihinda rĩmwe na thama ya thwariga, kũrĩa thamaki ici ciumaga iria-inĩ rĩa Atlantika kilomita makĩria ma 4,000 nginyagia Watamu gwĩthema ũhehu na gwetha kũndũ gwa gũciarĩra. Magegania nĩ atĩ thamaki ici irĩ na ũritũ wa gatagatĩ ga kiro 30,000 nginyagia kiro 40,000 na irũgaga mita 2 na igũrũ kuma maĩ-inĩ. So I want to encourage Kenyans to come to Watamu and see the migration of the humpback whale. And also it's going to be difficult. You need patience. But I can tell you, when you see it, you see how huge this animal is, because it's 40 ton. And the baby, just a newly born baby, is 1 ton. So you could imagine the size. Gũkũ mwena wa Watamu kũrĩ magegania ma mĩthemba mĩingĩ mangĩhũnia maitho ma mũgendi, kuona thengia wa thama ya thamaki mũthemba wa humpback whale, no wĩrorere ũgemu ũngĩ wa dolphins igĩthambĩra kana ũgĩe kamweke mwĩthambĩre hamwe. But the most important thing here, we are in the coastal beaches of Kilifi County and the white sandy beaches, and the weather is nice. So I want to encourage Kenyans to come and travel all over the country. And this time I am in Watamu as a local tourist. Ikeno mwena ũyũ wa gĩcũa-inĩ nĩ kĩũndũ rita, tondũ kũringana na mũhuko waku no ũkorwo ũkĩrũga kuma rĩera-inĩ nginyagia iria-inĩ mwena wa Ndiani. Ngĩribotera Kameme TV, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.